Ithaithana rĩa maseneta kũrĩ spika wa Senate Ken Lusaka kwenda igĩrĩre na gũteithũra mũteti Isaac Mwaura maigua ndagatunyũkithie gĩturwa gĩake ta seneta wa gũthukio kũrũgamĩrĩra arĩa maikaraga na wathe rĩkinyĩire matu make makĩa Jubilee ta inegene na ona mathaa 24 matathirĩte gĩturwa gĩkĩ gĩthukĩirwo ũrĩa warĩ seneta wa Samburu Sammy Leshore. Sisi tukiwa Samburu tunafurahia, tunashukuru rais wetu na tunasema BBA yes, si hapa nasema BBA no, tunasema yes tukiwa Samburu wote. Ikinya rĩrĩ rĩkinyĩire ikari na atongoria a Samburu na gĩkeno kũrĩa Leshore akoretwo agĩotera mwaki wa ũteti kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 arĩ ta mũmbunge na seneta wa tene kuma mwaka wa 2013 nginyagia 2017 rĩrĩa ateire gĩturwa gĩkĩ kũrĩ seneta wa ihinda rĩrĩ Steve Lelegwe. Na tunasema shukrani sana Rais Uhuru Kenyatta. Tuko ndani ya serikali, tutashikana mkono, tutafanya kazi pamoja tukiwa wananchi community ya Samburu County. We know this will go a long way in provision of services to the people of Samburu County and actually providing oversight. Ma-MCA bunge-inĩ ya Samburu maugĩte ũyũ nĩ wamũrani wa bata kũrĩo na magathĩrĩirie mũtongoria ũyũ makiuga rĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ andũ a Samburu na bũrũri ũrĩ wothe na makĩria harĩ kũrũĩra ihoto cia arĩa maikaraga na mawathe. Tunajua anatosha hiyo kazi. Amekuwa kwa siasa kwa zaidi ya miaka 20. Tunakushukuru sana. Assembly ya Samburu wanafuata serikali yako, hatuna upinzani yoyote na tunaendelea na BBI, tutaungana na wewe mikono bega kwa bega, tunafanya kazi pamoja. Atongoria ya maugĩte magũtigĩrĩra Leshore nĩ ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na merĩ ona thengia ya ũhotekeku wa kũng'ethanĩrwo kwa itua rĩrĩ igoti-inĩ. Mwaura acukĩirwo mahĩtia ma kwagarara gatiba ya kĩama kĩa Jubilee kwaga wĩhokeku kĩama-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.